Ucio niguo wendo witu na meriririe na matanya ma ngoro citu ati tuke kuri we gutari mundu iwe utuhagira mehia maitu na ugatukiriria mawaganu maitu muno makiri ugaturehe thiini wa nyumba yaku twina mito thiini wa maroho maitu ya gukunyotera na we ugite thiini wa Mathayo 5:6 na makahuta na manyotere maundu ma uthingu ni makahunio na nikio tuguthengereire muthenya wa umuthi twaguthathaiya twakugoca twakurehera mabataro maitu twagia na ngwataniro umwe na uria ungi na riu mahinda ni makinya nigetha Ngai wihurire maroho maitu tikira Ngai gutwariria toroge na kwagiriire wiguurie kuri ithuĩ nitha tukumenye na witikira Mwathani gutongia maroho maitu na buthi wa kiugo giaku thiini wa Kristo Jesu Mwathani witu. Amen. No tuikare thi nigukenera Ngai muthenya wa umuthi uria Ngai atuhe na nigetha tugie na ngwataniro ya kugena kiugo kia Ngai. Nigukena muno ndamwona mukite na namba njega ni wa githomo gia Gikuyu na nigetha Ngai athi na mbere na gutwariria utwaririe ma githomo kia rucini na turehe uguo ginya mathaa maya nginyire guku thinasara na forte na riu Ngai akiri mwihokeku tono athi na mbere na kunjeruhiria hinya ngwiraga andu a second service ndambiririo muthi marathon ya thiku 10 kuda guko ngithie kaunti tiganite ngihunjagia kiugo kia Ngai na Ngai ni mwihokeku to hinya wake na wega wake ni cijiganite. Njitagwo Joseph wa Shira na nyumite achidikona ria Limuru na parish yetagwo Emmanuel Shinyanga rungu rwa mutungatiri wetagwo Jennifer na ni ahete kirathimo giake kura guothe thiaga ndiri na kirathimo gia family yakwa matinahota gukana ni umuthi o turada na mwira maita maingi mutumia wakwa no wakwaya na no wa Mothers Union na riu ndakimwirire hiria tugakinya matuine orio wekaga atia ndakoiga ndatwaraga uyu Mwathani arogocwo mundu oimirie mbere yake no rimwe ni agikindwaraga na no turioka nake guku rimwe nigetha ara meciragia ndi mufea makione ndire mufea. Mwathani arogocwo. Nigukena ndamuona thengiu iria Dean ni kuhe mweke wa gutungata ndenderu ni njirigite gatene no ni ngugoca Ngai ni tondu ndimuonaga online na Ngai kenera Ngai ni kuona kanitha na urathie na mbere na no murathie na mbere na guthakaria kigongona kia Ngai na no turagithie na mbere gukigatha Ngai ni undu wa mawiko make. Umuthi ni muthenya wa Palm Sunday uria twitaga muthenya wa makindu na ungirora muthenya wa makindu ni muthenya uria Jesu aingirire Jerusalem ena ngumo nene neno nene muingi muno ahaicite njao ya ndigiri na nigugatha Ngai ni tondu ungithoma Mariko 11 na ni uguthi kuhunjia Kiambu ri mahadira thie Kiambu ona njaguo ni gukorwo ngurite thaa ici thaa 7 no Ngai no egukindeithia kurikia na guthie. Ungirora Jesu akiingira Jerusalem Mariko 11 yugaga ati atumiria arutwo eri mbere yake akimera mathietu hau kabere na bore ndigiri yari johe neho jiraga Jesu ndendaga matigiri maria megaragaragia kambi ndaga ndigiri ya zero grazing ndigiri yohetwo handu eheagwo ndawa cia minyo igakomia guoya ungitua gitigiri gia kambi Ngai ndagikuhuthira. Thani arogocwo endaga ndigiri ikometio guoya nyamu ikarite wega ndigakimutheca na maguoya koguo agimana akiuga ndigiri wegirwo na akiuga mwana mwojo ni mundu muramiohora niki muge mwene ni afatalitio niyo na koguo ni wega kumenya ndigiri thini wa kirikaniro irugamagirira servanthood irugamagirira utungata tondu ndigiri ni gutungata itungataga na hekanya murimo ndonete Facebook na koni nguriga thakaru gaka ni ngiugire githomo gia githungu kuni kwa andu meheirwo ni maundu heka rugano ndonete Facebook ati arume riu ni arume twacambagio ati arume tuoire ndigiri tukirehe nyumba tugitiga Wambui Micore nja riu tuthiaga githaka guciirorera ndikano uga kaundu kau te tuoire ndigiri tukirehe nyumba tugitiga Wambui wa Micore riu Wambui wa Micore
ni ihiki understanding no wabui wa misore ni musora sore lew isisiega magio igekira ndwara igekira no wabui wa misore atutugitiga digiri tukirehe digiri nyumba tugitiga wabui wa misore ru tuthia kuriha nigetha tucione no arumera megukumatiekaga oguo na ningicokia hau kianda ngiandika atiriri kaba digiri gukira wabui wa misore toro digiri ni guthambia indo digiri ni gukuhurira nguo digiri ni kuiga bia ciaku wega no wabui wa misore araihia ndwara oguo agucure njuire oguo anyihie nguo guku ni gwathuka mwathani arogocwo riu nake Jesu akioira wabui wa misore oire digiri hallelujah na ni kugatha Ngai muno ni tondu hindi ria aingiria Jerusalem aingagira na he undu mutungatire igiri akihoya aramathikagiriria mahoya ati aingirire no hotani munene Jerusalem okoro kiari kiambiriria kia mathina make. Praise be to God. Na akiingira Jerusalem aingiraga nigetha akarikiririe itina ria mwisho ria utungata wake uria wamurehete thi tondu okite nigetha akuire kirindi na maandiko ma Ngai moigaga thiini wa Johana 3:14 ati otoria Musa ambararirie nyoka ya gicango weru-ini oguo noguo muru wa Ngai akambarario. Maandiko ma Ngai makoiga otoria nake Jona ameririo thikũ 3 ndaini ya kĩũngũyũ noguo nake muru wa mundu ameririo thikũ 3 ndaini ya tĩri. Na koguo Jesu Kristo arĩ gatũrũ arĩ climax arĩ kũrĩkĩrĩrio tungata wake na nĩkĩo mũthĩ tũthomeirwo ithomo rĩa Nehemia 6 kuma 1 nginya 9 na twathomerwo ithomo rĩa Luka 14:28 nginya 30 ĩrĩa yugaga nĩ ũrĩkũ wanyu angĩkorwo akĩenda gwaka nyũmba ndaya na igũrũ teno mũraka atangĩamba aikare thĩ eke mathabu nigetha ndakae kwambia mũthingi wayo acoke akinya handũ aremwo nĩ kũmĩrĩkia arĩa makamĩona moigage na maitĩke kũmũthekerera moigage mũndũ ũyũ ambirie nyũmba no aremirwo nĩ kũmĩrĩkia. Ndarikithania mathomo mau merĩ na ũrĩa Jesu arĩkirie ũtungata wake gũkũ thĩ mwathani arahe ndũmĩrĩri ya kũmũrehera ĩrĩa ĩretwo the cost of finishing, thogora wa kũrĩkĩrĩria. Praise be to God. Thogora wa kũrĩkĩrĩria. Rĩrĩa ndĩrarĩria atumia akũrũ na athuri akũrũ senior citizen tarajĩrĩgĩte kwarĩria kidifama kũ ndĩmeraga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩmwe Daudi thĩinĩ wa thamaki wa mbere ĩmwe athamaki wa mbere ĩmwe yugaga Daudi agĩkũra agĩtindĩka mĩaka. Maandĩko ma Ngai makoiga akĩigua heho akĩgeria kũhumbĩrwo na mĩrĩngĩti heho ĩkĩaga gũthira makĩrana ndungata ciake ikiuga tondũ mĩrĩngĩti nĩ yaremwo nĩ tũmwethere kairĩtu. Ana ũrigwo connection ya heho ũirĩtu no nĩguo maandĩko ma Ngai moigaga no nĩkĩ nĩ mbara ya kũrĩkĩrĩria tondũ Daudi atoretie mũrũthi na nduva Daudi atoretie Goliathu Daudi aruithĩtie Afilisti akamagana merĩ Daudi atoretie mbara nyingĩ no agĩthiĩ kũrĩkia ngoma akĩrehe heho tondũ ngoma arehage ho rĩrĩa ũrarĩkia. Nĩ mũĩ ũguo tau mwako ta ũyũ mũkambia wega na andũ makĩambia mambagia na gĩkeno nginya ũhiki andũ makĩambia imeha kĩgongona makĩnyitithanio moigaga for better for worse I'll hold you, I'll cherish you, I will. Ngoja mchezo wĩrorere harĩa mũico to Satan ndendaga kũrĩkia wega mũndũ akĩambĩrĩria ambagĩrĩria na mĩaki ona nĩ ũkarora mũndũ ũrambĩrĩria biacara ambagia na mĩaki ĩgakinya handũ ngoma kaingĩria heho to Satan arehage heho nigetha ndũkarĩkie na nĩkĩo Daudi areheirwo heho nĩguo ndakarĩkie. Na njũragia andũ atĩrĩrĩ kaikaraga Keriso kana Limuru gũkũ aigua heho nginya mĩrĩngĩti ndĩramwana nĩ heho ya ngoma no maandĩko ma Ngai moigaga ndaigana kuonana na mũirĩtu ũcio
Saitani akugeragia na haria uhuthu waku uri. He always tempt you through your weakness. Aroraga umocu waku hari uri. Tondu Daudi umocu wake wari atumia. Niki akurugama kuria balcony iguru akona Bathsheba agithamba akoiga murehei o uguo ari. Leta yeye, leta. No. To Saitani ni oyo umocu waku. Riu ni amenyaga ndukurikia wega. Taru wikande mwe atengeraga bururi wa thungu. I'm talking about the cost of finishing. Thogora wa kurikiriria. He mundu mwe atengeraga bururi wa thungu. Atengerete ekwe kuhutia karorigi. Athungu mwena uria moigagiriria makianjia kumwita manke riu agitwo nugu. Akirakara to Saitani ni oe weakness omocu wa mundu uyu ni marakara. Hindi arakarire akiruta kirato akimaikiria. Akiruta kirato amaikirie muthungu wa ore wari thutha ayoka hitukite wi gikombe gigithie ni marakara. Kwi andu matarikagia ni marakara. Orire wathie kuhutia karorigi mugambo ukoimira. Orire wathie kuhutia karorigi ukero ni kwionania na njiria andu agithoma gia githungu teza kama wewe. Akikonda kurikia wionanie biu. Ona aria Jesu ahonirie mago amerie thiei mukeonanie. Ndio conokagira u. Te gwiro ni kwionania, gwiro ni gwitua thi ukionanie biu. Niguo ndimerire. Wona wagia tubesa wionanie biu ugitungata Ngai, ugiikara wega, ukiria wega, ukihumba wega. Todo ni Ngai ukuhete na ureka uguo nigetha agocwo. Praise be to God. Ndugetikie kwingiria heho ta ngari ya ndithuru riria urathi kurikia. Niki tondu Ngai witu we mwene ni murikia. Kiambiriria igire kamuhari ga keri yugaga nake Ngai akirikia kumba iguru na thi na kiria giothe kiari kuo. Our God is a finisher. Jesu we mwene ni murikia. Ukithoma Johana 19 muhari wa 30 mutharafa iguru akiuga mothe ni mathira. Paulo na wandikite buku nyingi muno Bible-ini ni murikia. Timotheo wa keri 4:7 maandiko ma Ngai maugaga ni nduite mbara iria njega, kihitaitano giakwa ni nginyitie muthia, na uhoro wa witikio no nduire. Paul was a finisher. Agicoka agitumanira ndungata ingi ya Ngai thiini wa Kolosai 4:17 etagwo Akilipo. Akimwira thiwire Akilipo. Maandiko mau makenagia muno thi uthome Kolosai 4:17. Aya ake Paulo ni ngeithia matumanire. No akinya kwi Akilipo oigire thiwire Akilipo arikie wira uria hokeirwo. Na koguo nawe twinwira wa kuruta kana ni hiko-ini citu kana ni micii itu, uhoro wa kurera ciana, kana ni mabiacara maratwambiriirie, kana ni nyumba iria twambiriirie gwaka, kana ni wira wa Ngai, kana ni utungata, tutigukwira ngoro gatagati ni tukuriha thogora wa kurikia. Na finishing ye goro gwiraga andu, and it is a personal testimony. Ndirambire gwaka nyumba yakwa January 3 na igikinya February 3 nyumba yo yari ndiku. Kiria giatigarite ni finishing. Gukungi gicero giothe kiari kiriku. Yari nginya ngite mabati bao cia ceiling yari ndiku. No kurikia tusugusugu tutungi riu muthi uturaria na nyu as we speak. Thitima raingiria hwai riu ndigitie tairo peke yake, tairo nigetha hingurwo mi. Riu no na finishing yo ndirathira. Tondu gwe fundi akiuga hena kagiriro arenda. Yani urarora kona finishing ndire itheru. Na finishing eruo muno. No nayo finishing itangikwo hena maundu tangigia namo. Kindu giothe gitari kiriku. Number 1 gitire riri. Anything unfinished has got no glory. Kindu gitari kiriku gitire ki. Wana ile tumakihiuria njuire uguo na atumia uguo ni njuire ndiku. Ingiaga kurika iguthagwo gitambaya. Kabe iguthwo kia matha. Origagwo ka bishop aroka iguthetwo kia matha. No na ne tondu ti ndiku. Wathani arogoco.
kindu gitari kire kugitire riri ona we muthe ungithie kwenjwo muthe uthie ukenjwo thitima ciure uneagwo ngubia ukero thie unywe gathubu turore kana iguka riu ona muthe ona ndamenyete gwikira ngubia wonage na ngubia uguo karigwo karagwire kahana ena gakubia riga kayo areciriria atia ena gakubia karore Niki kandikitwo bad boy na ndaramenya tondu kiri arenda ni kuhitha manuthu tondu enjirwo manuthu tondu kindu gitari kiriku gitire riri it has no glory na nikio wonaga hena kapoem ndira postete Facebook na nikara nijo ni andu ngine marakonire gapoem karandikitwo ni murutwo wa Kenyatta University akiuga ithenya ri andu aria marakuire akiuga mami ni ndainuka na ti cukuru ndarikia ni ndainuka na ti ndigiri ndagia ni ndainuka na ti kugoma twagoma ni ndainuka na ti mbeca njagite to ni urarihite ni ndainuka ti ngasi irari thiru tondu ni uranjikireire no ndainuka ni ngari kwaga bureki kapoemu karari na ruo tondu ni mundu uretereirwo acoke kuona riri no to ndanarikia ndanainuka na riri ona aria mathomaga me gatagati gaitu na matiarikirie akimakigia mahu akimakia akimakimena mwalimu hekada yajirire ya guthira mwalimu rohe ekimura ndari hakiri ati no kuringana na muturiro mutwarite nionete no utari hakiri mwathani arogoco hekada gene yajirire ati yo yaragire thukuru ekiuga ndikikaria mwalimu agithukuma riu ati ni hindi menyaga mwalimu ona akirihagwo kiria arihagwo gitigane na kiria muheaga riu mundu utarikitie ndari certificate so you have no glory mundu utarikitie ndangikirwo gaoni na thumbi iria ikiragwo mundu utarikitie ndari glory na nikiona nyumba ino no itigitie hena riri itari nginya riria karika praise be to God na kwi andu boigaga ati ni ikikirigicanio guo ri tuingirie mutwe ri ni uguo we nduri ngamira wingiragie mutwe uguo geria kurikia na nikio fundi wako anjirie ndugatice kuingira utarikitie tondu waingira ndukarikia kwa andu matuikaga complacent tondu maingiria mutwe ati as long as matiroirirwo mesawa no ni wega kugia na ngoro ya kurikia make sure you finish we urathomithia ciana thomithia urikie we uratungata tungata urikie inyu muraka kanitha akai murikie gutikanonanirerio mambirie kanitha munene makiremo ni kuurikia the glory is coming praise be to God riri ni uroka kindu gitari kiriku number 2 ni ugwati nikio kuigua ona guko iguru gukiambatwo ni ukuigua mumenyerere ciana kwerumu hau ena mesumare kwerumu hau etare nake kwena rumu hau etare na murango mwega kwe mundu ngigwa kure balcony toro kindu gitari kiriku ni ugwati nginya cibu wa itura ngirugama mathiko kana macakaya arugamaga koiga kinyumba kiria geitha wa Jude thirikari ne koria ereki nyumba erekio kana thirikari emehinge tondu kwa mikorere hitha nikuo kuranywerwo bangi tondu kindu gitari kiriku na yoko wena kinyumba takiu uthio menyo uri ogwika tondu kio kirehage mikora kinyumba gitari kiriku ni ugwati irima ritari iriku rienjirwo mundu agitiga uguo ni ugwati koguo kindu gitari kiriku it is very risky ona irio ingiaga kuhia wega ni ugwati ona nyama iria twendete muno ingiaga gutonya mwaki wega ni ugwati ni ukugia ndanguru migate etare migarure bande ciere na kahia wega ni kuri maruga migate itaramenyo kori hana ni kuri maruga mucere ukahana ngima ciana ikararanagie ni ugali ni mchere ni ugali uliza mamu hii ni nini ukikaua woli oguo wina otiwe praise be to God na koguo kindu gitari kiriku gitire riri kindu gitari kiriku ni ugwati number 3 kindu gitari kiriku gitihingagia gitumi giakio it doesn't serve its purpose kindu gitari kiriku marumu ma matari mariku matingihuthika
nyumba ĩyo ũtarĩkĩtie ndĩngĩhũthĩka. Ona gĩthomo kĩu ngugaga ũtarĩkĩtie gĩtingĩtũma wandĩkwo, tondũ kĩndũ gĩtarĩ kĩrĩku gĩtihingagia purpose yakĩo. Arĩa me ngari, ndũngĩthiĩ gwĩkĩrwo ngari service yohorwo magũrũ mothe mana ĩgĩcekwo burĩki, ũcoke ũkorwo yohetwo matatũ uge reke nyambe nguthũke handũ ũke ũrĩkie gũkũ ũngĩ. Kĩndũ gĩtarĩ kĩrĩku gĩtingĩ serve purpose. Koguo Ngai agũteithie ũgĩe na mũrigo wa kũrĩkĩrĩria, na wĩre Ngai ndeithia kũrĩkĩrĩria. Na Nigeria andũ a gĩthomo gĩa gĩthũngũ, Saitani ndarũaga na kĩambĩrĩria ta ũrĩa arũaga na kĩrĩkĩro. Koherethi 7:8 yugaga kaba kĩrĩkĩro kĩũndũ gũkĩra kĩambĩrĩria. Ĩnũĩ aingĩ matiũĩ ũrĩa wambirie, no nĩ metagĩrĩra ũrĩa ũkarĩkia. Hau ndũnaigua. Aingĩ matiũĩ ũrĩa wambirie, nĩ womeraga anga umĩte kũraihu anga atĩa, we nĩ womeraga, no matiũĩ kũrĩa wambirie. O moĩ ũrĩa ũkarĩkia na maroraga ũrĩa ũkarĩkia. Ona thaa ici president witũ atwĩraga ũrĩa atĩ gĩkuũ gĩa Kenyatta gĩgĩtangathwo arĩ rũru na ng'ombe, na kĩinũkia ng'ombe cirĩtie thĩ nĩ yathira, aigua Kenyatta nĩ akua. Rĩu nĩwe tũheaga ng'ano cia nakũu, no ithuĩ tũtiũĩ kũrĩa ambirie. Kĩrĩa ithuothe tũcũthagĩrĩria Ruto aratũtwara ku. The end is what matters. Rĩu arĩa mũtũraga na history, ũrĩa kanitha ya Ndenderũ yokire haha mwaka wa 1050, hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ ona bara ici ũrona gũkũ, twageraga thara-inĩ, atirĩ na thĩna. History nĩ njega, no tũrenda kĩrĩkĩro. Ũgĩkua ũkamĩtiga ha? Ajidikoni wa Kabete anjĩrire atĩrĩrĩ, akĩrenovate kanitha ĩyo rĩ, tondũ nĩamĩkire facelifting. Mapira maya nĩ marĩ na mbara. Mapira maya tondũ kwa andũ monaga nĩcio mũthingi kanitha ĩyo ĩtũrĩti. Mapira mau nĩ mamaririkanagia kaũndũ, nĩ mamaririkanagia kaũndũ. Rĩu amĩtaimire akĩmĩaka ũndũ mapira mau matarahũthĩka. Rĩu akĩũria andũ, mapira mau no mũkwenda maikare hau? Nĩ meherio. Nona tondũ amaiga ũndũ matarahutia handũ. Rĩu arĩa matarenda meherio rĩ, makaheana rũtha nĩ makĩeherio tu. Tondũ it is not about the past, it is about the future. Ti kũrĩa umĩte ta kũrĩa ũrorete. Tondũ kũrĩkĩrĩria harĩa karũrigi-inĩ rĩ, nĩho hena kĩheo. Na ithuĩ gĩthomo gĩa Gĩkũyũ, ithuĩ andũ a harĩa kabere nĩ tũrĩ thĩna mũno na changes. Na kwĩ andũ monaga ona cathedral tau ĩgĩkwo, kũrĩ andũ moigaga oi nĩ yagĩthiĩ, na ĩno nĩyo tũmenyerete status quo. Ĩno cathedral rĩu nĩ yathiĩ, ndĩmĩririkanaga nĩkuo Josephat wakwa hikanĩirie. Ndirikanaga cathedral, tũthiĩ gĩtũra hau. No nginya tũgĩthiaga na mbere na twĩre Ngai atũteithie nĩgetha tũkarĩkĩrĩria wega, na tũgatiga riri mwerũ, na tũgatiga mbica nene thĩinĩ wa kanitha ũyũ. To Ngai nĩakũigĩte muoyo nĩgetha ũthiĩ ũkĩonaga ũgarũrũku, na we wĩrirĩrie gũkarĩkĩrĩria wega gũkĩra kũrĩa wambĩrĩirie. Wĩrirĩrie gũkarĩkĩrĩria wega gũkĩra ũrĩa wakorire. May God help you to pay the cost to finish. Praise be to God. Njĩtĩkĩria ngũtware makinya 7 marĩa njaririe na Gĩthũngũ ndĩmarie na Gĩkũyũ, thogora ũrĩa tũrĩhaga nĩgetha tũrĩkie. Number 1 nĩ kĩndũ gĩtagwo attitude. Muonere waku wa maũndũ ũhana atĩa. Kwĩ andũ matonaga ũndũ ũngĩhoteka. Kwĩ andũ monaga ũndũ wothe marehagio iremithia. Kwĩ andũ matonaga ũhoteku wa maũndũ. Kwĩ andũ matarĩ ngoro ya maũndũ kũhoteka, metĩkĩtio kũhotwo, moĩ gũtingĩhoteka. Andũ arĩa maigaga ona tũngĩharama tu, ona tũngĩka atĩa. Nĩ kũrĩ andũ maigua rĩu mwaka ta ũyũ makoria Ngai nĩ tũrĩte kana twĩ ndatheri, na rĩu mwaka nĩ gũthira ũrathira. Attitude. Na nĩ wega ũcenjie muonere waku wa maũndũ. Maandĩko ma Ngai maigaga thĩinĩ wa Ndari 13:31, Numbers 13:31, atĩ Kalebu agĩkiria andũ acio akĩmera nĩ twambatei tũkegwatĩre gĩthaka kĩu Ngai atwĩrĩire, tondũ no tũhote. Nao Mothers Union magatwĩra no tũhote gwĩka maũndũ mothe kũgerera Kristo ũrĩa ũtũheaga hinya.
na riko moigo gwo mwendendero ati no tuhote kurekia o ithuĩ twambirie ma no tũrĩkie tũcenjie muonere witũ na tuge no tũhote. Number 2, boldness. Tũgĩe na ũcamba tondũ nĩ tũkũguoyohio, nĩ tũgwĩkĩrwo nganja, nĩ tũgwĩkĩrwo guoya, no nĩ tũrabatara ũcamba. Na njĩria andũ gĩthomo gĩa Gĩthũngũ, ũngĩgathiĩ ũguo ũtegũcemania na mũcukani, ũtegũcemania na ũndũ ũrakũhĩnga, we mũthiĩte njĩra ĩmwe na ngoma, tondũ mũngĩthiĩ njĩra ĩmwe na ngoma mũtingĩkahĩngana handũ. Nĩguo, if you walk the same direction with the devil, you'll never collide. Ũngiuma hau ũthiĩ Rwaka na nĩkuo ngoma arathiĩ mũtingĩhĩngĩcana. By the way, ngari cia gũthiĩ mwena ũmwe itwaranaga wega mũno, no mũgeithanie mũgĩtwaranaga tondũ no mũkĩhĩtũkana ũguo kwanja wanu mũkĩhĩtũkana ũguo ngari icio ci mathĩna maingĩ mũno. Koguo nawe nĩ ũrabatara ũcamba, na nĩkĩo maandĩko ma Ngai moigaga, Ngai erire Jeremia thĩinĩ wa Jeremia 1:18, nĩ ngũtuĩte ta rũthingo rwa gĩcango, nĩ ngũmĩtie nĩgetha ũhote gũtobora. Nake Paulo akoiga thĩinĩ wa Atũmwo 21 kamwari ga 13, tigai kũnjũraga ngoro tondũ niĩ nĩ ndĩharĩirie to kũnyarirwo Jerusalem ona gũkua. Nĩ mũndũ wĩharĩirie gũthiĩ kũrĩkia, tondũ nake Paulo arĩkagĩria Jerusalem. Nĩ mũndũ wĩharĩirie kũrĩkia, ena ũcamba na ndarenderio guoya. Let us see nĩ kĩndũ gĩtagwo consistency, kwaga gũkua ngoro, kwaga gũkua ngoro. Athesalonike wa 2:13 ĩratwĩra tigagai kũnogaga nĩ gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire, tigagai gũkuaga ngoro nĩ gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire. Nĩ ũru mũno maũndũ marĩa wambirie ũkinya gatagatĩ wĩikie moko. Nĩ ũru mũno mwaka ta ũyũ mwambirie mũkinya gatagatĩ mũire ngoro. Ngai amũteithie kwaga gũkua ngoro. Consistency. Thiĩ na mbere na kũgiginyana, tigai gũtigithĩria, ĩrai Ngai no tũkũrĩkia. Mĩciĩ itũ no ĩkũrũgama, mawĩra maitũ no mekũrũgama, ciana citũ no ikũrĩkia, wĩra wa Ngai no ũgũthira, ũtungata wa mĩaka 3 no kũrĩkia. O harĩa ũrĩrĩ ĩra Ngai nĩ ũkũrĩkia, wĩrirĩrie kũrĩkia ũtegũkua ngoro. Be consistent. Letter D, discipline. Nĩ kwĩheta twĩhetaga maũndũ, nĩ kwĩima twĩimaga. Ngĩaria Shiro ya Kĩrangarĩ nderire andũ nĩgetha ndũkoime kwa Ngai moko matheri nĩ ũrabatara discipline. Discipline. To nguo yothe yoima ũgekĩra, o ngari yothe ĩratwarwo ũkagũra, o kũndũ guothe mũkawa ũrarĩo nĩ ũmenyaga mĩkawa mĩerũ. No ũrabatara discipline. Discipline. Ũkeyuma nĩgetha ũrĩkie ũndũ ũrĩa ũrenda, ũkeyuma nĩgetha ũhote kũgĩa na kĩu ũrenda. Andũ arĩa othe makinyĩte harĩa Ngai amakinyĩtie nĩ kũrĩ maũndũ meyumire, na nĩkĩo Akorintho wa mbere 10:23 yugaga maũndũ mothe nĩ metĩkĩrie no ti mothe me kĩguni. Nayo Thimo 25 kamũhari ga 28 ĩkoiga mũndũ ũtahotaga gwatha ngoro yake ahana rũthingo rũmomoku. Koguo nĩ ũrabatara discipline, na nĩguo ngugaga ona kanitha ta ũyũ nĩgetha tũrĩkie nĩ tũrabatara discipline. Na he mũndũ ũmwe ũgire hĩndĩ ya mathabu gĩthomo gĩa Gĩthũngũ oiga thengio kanitha, thengio atongoria kanitha nĩ kũnyihanyihia mahũthĩro tondũ twĩ ihinda rĩa gwaka. To maũndũ mau no tũkameka, tũngĩkenda gũthiĩ gũtubĩra nĩ tũgathiĩ gũtubĩra, tũngĩkenda gũthiĩ gũtũtarwo na Naivasha no tũgathiĩ. No gwa kahinda gaka discipline ya kwĩyuma na ya gũkunderia maũndũ simply because mwĩna mwako na to gũkũ ona gwaku mũciĩ. Na nĩnjĩria andũ a Gĩthũngũ ona gwakwa mũciĩ thaa ici twĩna slogan. Mũndũ athi kuga haki nimemiss fish, kama ndio gakera mũndũ tunajenga. Ndemeria karoija thabuni wa gwĩthamba moko ũyũ hihinyagwo ũguo ũkinyĩte harĩa kuota karamia tu ya kwĩkũgũra ũngĩ karekera maai ũraihũra. Ndirakoria nani alifanya hivi? Si ni mimi. Kwa nini? Dadi hujui tunajenga. Yani kinya thabuni ndarenda ni discipline tunajenga. Karajira masida mena fande mena mathako maroka cukuru na marari ho mũndũ 400 karajira hiyo dadi usinilipie. Kwa nini? Tunajenga. Discipline.
no nä gå karä hä ra mwathani arogocwo. Discipline kwä maå ndå wä yumaga kwä maå na nä guo nderirie andå kaviti gaka gakwa pakä te ha kaviti ndä ratwara kaviti thaa ici nyambe njake tondå nä ndonire nä å rimå kå rå gamia ngari ndungu mburoti. Discipline nyambe ndwarithie kaviti nginya njake gwakwa rä u ngacenjia ngari hä ndä ä yo. Praise be to God. Discipline kwä maå ndå wä yumaga nä getha å rä kie kwä maå ndå å ngä å ria andå arä a makire kanitha matukå ma tene andå acio mendagia nginya mbåri ciao mendagia nginya ng'ombe ciao mendagia nginya ndåma na mbembe nä getha kanitha yakwo na hä ndä ä yo wä ra waku tondå warä mwana hä ndä ä yo wä ra waku warä wa kå mainä ra kanisa itajengwa na kina nani iyo å må thä nä we å rainä rwo nä rä mwe twetugaga tå tigakinya hau å gä cambia tata wanyu tä tata å kaga atarä kä ndå å må thä nä we tata å cio å thiaga nakä rä u nä wega wä re ngai nä kwenda discipline ya kwä yuma. Leta E nä endurance. Endurance nä kå rä må ndå nä kå rä kä ndå må ndå akiragä rä ria nä å kiragä rä ria nä å ndå wa harä å renda nä å kiragä rä ria nä getha å rä kie. Maandĩko manga mega thĩinĩ wa Hibirania 12 kamå hari ga kerĩ nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩrĩa Jesu Kristo aigĩirwo mbere yake akĩũmĩrĩria ruo na thoni cia mũtharaba. Nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩrĩa aigĩirwo kwĩ maũndũ tũkũũmĩrĩria ndenderũ nĩ tũkũũmĩrĩria gũikara tũgĩtagio mbia nĩ tũkũũmĩrĩria gũikara tũkĩragwo ti kũrĩku nĩ tũkũũmĩrĩria gũikara tũkĩgayagĩrwo igĩna thĩinĩ wa cell group no nĩ tũkũũmĩrĩria it is not forever. It is not forever. Ti hingo ciothe tũgũtũũra twakaga ĩno yakwo ndĩrakwo rĩngĩ tũgeciria ũhoro wa maũndũ mangĩ but for now let us endure. Mwathani arogocwo na nĩguo ngwĩraga andũ ndĩranegenaga nĩ bundi tondũ andarĩire mabati anga 64 ndaikaraga akĩnjĩra nĩ ũkuongerera mabati 12 ngĩigua ta ngũgũrũka ndoimĩte kũhunjia kwa Reverend Mũthũngũ kũrĩa All Saint and Gideon kũrĩa gwĩtagwo atĩa Kangemi ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo nyongerere mabati 12 ngĩrakara ningĩ nderwo ningĩ nyongerere thimiti anjĩrire thimiti igana rĩmwe nĩ ikũigana cirokire thimiti 190 na ndiĩkĩrĩte tairo koguo kũrĩ ingĩ ciroka. Imagine no rĩu nĩ ngũmĩrĩria tondũ mũtumia akwa mami anjĩrire atĩrĩrĩ ndũgũtũũra wĩtagio mweri wa gatano nyũmba yahingũrwo rĩ nĩ ũguo bundi ndagagwĩtia rĩngĩ nake mũtumia akwa aranjĩra ndaragwĩtia gake gwake akanenie ndĩrakĩrwo onake mũtungatĩri ndaramwĩtia gake kĩmende araka gũkũ na ndagakua nyũmba ĩno yarĩka ũrĩa ciene agakua iria ciothe akĩte nĩ akuĩte. Mwathani arogocwo koguo nawe ũmĩrĩria gwĩtio ũru nĩ ũmuona na maturubarĩ aroretie rũgongo. Hallelujah. Let us endure. Letter F nĩ kĩndũ gĩtagwo faith. Reke twake ta andũ a wĩtĩkio tũtiakaga ta andũ a na kũunja. Niĩ ngĩmwĩra wĩira wa ma na ndoiga ũũ mbere ya kamera Ngai akĩonaga ngĩambĩrĩria mwako wakwa ndarĩ na 800 ngĩambĩrĩria na bundi akĩhe kũrĩkia. Ũmũthĩ ũyũ hũthĩrĩte 1.6 na ndĩ na tairo no Ngai nĩ aheanĩte 800 extra itangĩkwĩra ciũkĩte atĩa. Wĩtĩkio gũtonyia magũrũ ũguo mwako kaingĩra ũguo Ngai agasupply. God has done it for me, he can do it for you as a church. Gĩai na wĩtĩkio tondũ mũtiramĩaka na mwĩrĩ na thakame. Maandĩko ma Ngai mega thĩinĩ wa Korintho wa 2:5-7 tũtithiaga na ũndũ wa kuona tũthiaga na ũndũ wa wĩtĩkio. Praise be to God. Ũgetĩkia Ngai no eke mwĩtĩkia nĩ kũrĩka mwĩtĩkia nĩ kahingũrwo na mũkonaga harĩa mbere mũkona celebration icio Ngai akandeithia na nĩngakorwo ndĩkuo wa gũkenera ũrĩa Ngai ageka tondũ nĩ ndamũmĩrĩria nĩ mũkarĩkia. Praise be to God. Ya mũico nĩ leta G ĩtagwo giving. Afilipi 4:18 Paulo arera kanitha wa Afilipi nĩ njiganĩtie ona ngakĩrĩrĩria nĩ ũndũ wa iheo iria mũheanĩte kũgerera Epafrodito. Nĩ njiganĩtie na ngakĩrĩrĩria tondũ kanitha nĩ ũrenda ũtana waku kanitha nĩ ũrenda ũheani waku
no thikiririe ona to kanitha wika ona project yo wena yo mucie we ocio wena guo ciana icio wena cio kaundu kau wambiriirie ni karenda uheani waku heana mathaa maku heana hinya waku heana uge waku heana utonga waku na muno thiini wa nyumba ya Ngai he kaundu kamwe kahutia muno mathabu-ini mau mathabu mathomo merwo atiriri I think 1.9 million ni ciarutirwo ni kanitha muhothi-ini igikio mwako-ini ndeyuria atiriri na riko muhothi wongerereka nigetha hindi wengiri gutika mwaka uyu gutikana rutwo 1.9 kurutwo ta ithatu yani ciumite kanitha ni uramurutite nyingiri ikanyihia gwitio kwanyu ikarutwo ni kanitha tondu gutie kiama kanitha ikageko na mbia ni iria muhothaga koguo mungingihia muhothi noguo wira wa mwaka uhuthaga na njiraga andu haria tugakinyia standard ya Biblia ya kuheana noguo harambe igathira taukika mathabu na ihenya taithi ya mwaka ucio irathirire irari milioni 4 nayo sadaka irari milioni 5 situkanie ucite milioni 10 milioni 10 kanitha wanyu ndwagite andu 500 niguo service ciothe andu 500 ri magaire milioni icio 10 siroka bia sigana mutika mathabu andu 500 umagaire milioni 10 ucoke ugae na mieri 12 ngeka ithabu riakwa rigukaga kindu 6,000 uguo ni kuonania ati o mweri mushirika aheanaga 6,000 which is very poor tondu ni kuri andu mena taithi makiria ya 100,000 ni kuri andu mena taithi makiria ya 50,000 no ndu wa kwaga kuruta tugutura tukiritaga kwa Ngai tukiritaga tugiaka kanitha tugika atia undu wothe wa kanitha ni gukirita na kwigucia tondu korwo no tume 6,000 mweri tukinyie ta 5,000 hamwe taithi na sadaka ta imagine average 1,600 it is very poor na no tuwezi githoma milioni tuone si nyingi thiweke mathabu unjire mundu aruta bia cigana mweri toto sadaka na ki nie mwene nie ndiandikitwo ni kanitha na ndire mucara ndihagwo ni mundu nie ngoragwo thaini cia tungatiri kiria nengera ngekera maguta kiu ngigikario gwakwa mwathani arogocwo na icio neagwo I make sure itiraraga ngoragwo ndiciforwardite paybill ya kanitha ngatuma taithi na nijikaga mathabu ngona taithi yothe ndumite na ngona wira wa Ngai ni ndiraunyitirira na gicunji gia 10 na nie ndi umwe waria mangirugama mbere ya Ngai moige niguo matiya gicunji gia 10 I pay my 10%. Let your giving help us to finish. No riu andu ni maregire andu mendaga kuruta harambe mahurirwo ruhi no matingiruta taithi to taithi ndihuragirwo ruhi na kaba kuhurirwo ruhi ni Ngai gukira kuhurwo ruhi ni andu mwathani arogocwo ungitunengera taithi na kwihokeka utunengera taithi yaku ya 70 utunengera taithi yaku ya 100 utunengera taithi yaku ya 20 tutirabatara gukoinamirira utuike mugeni no waregire nacio niguo tukoinamagirira tuike mugeni Ngai arokwarahura we no menye gicunji gia 10 kina kirathimo gukira harambe ma korwo turuta 10% tungikaga maundu maretwara tungikoragwo na mbia turabangira no tutingibangagira tugacaria mbia. That is not the plan of God. Ate tubangage ithabu tugethaga mbia tariu twerwo this year turenda million 20 no ti mbia turarugire nacio ni mbia iria turatanya cingioneka riu twina kibiga turenda kuihuria no wendi wa Ngai ni tukoragwo nacio tukoranagia tugucihuthira atia tamaka heka po mwadaje kuhujia kundu gwetagwo sagana kwe CK nyingi ndikugweta niriku one of the churches jiuga ni guhoera mabataro kapura imerire mweri among many aradahoyagira kapura imerire mwe yanjiri atiriri ithuĩ thĩna witũ nĩ mwathani atuonie nĩ tũtigĩtie milioni 3 bengi mweri ũyũ mwaka ũyũ twaheaga Ngai milioni 10 cia kũruta mawĩra thĩinĩ wa kanitha cia Ngai na rĩu nĩ tũheanĩte milioni 7 na rĩu twĩ September tũrenda Ngai atuonie ici 3 ndigaru tũngĩtwara kũ Ngai a good problem
na rä korwo tå heagä ra mabataro ta mau må ndå wä na mbia aroria må tungatä ingä cihå thä ra atä a toiriza cigä te kando ci cia wä ra wa Ngai. Yani na nä wä Ngai nä atå kinyä tie hau nä tå kinyä te rebu ya Ngai kå må tä ra indo citå. Let us give towards the work of God. Na ngwä re ndå rä wä ra å ngä å tigä tie må huro wa riåa tiga kå rä a na kå rora bamä yaku na kå nyitä rä ra wä ra wa Ngai. Ucio no guo tigarä te na nä kä o njä raga atungatä ri ona kanitha ä no yarä ka cariai kaå ndå kangä tå ngä ka. Keep us busy. Tå ngä ka tå reka nä tå kå mboeka na tå tikå rathimwo. Keep us busy. Kå hurå ka nä matui hau må tirenda kå hurå ka nä kå nä matui-inä ona kwarä ka tå carie å ndå å ngä tå ngä ka tondå kå hurå ka ti gå kå na hĩndĩ ĩyo gatiga kũheana nĩguo Ngai atigaga gũkũhe nawe ũtiga kũheana Ngai atiga gũkũhe. Angĩkorwo no arakũhe o kĩroko arakũhe cikũigane na ũrute thĩinĩ wa nyũmba yake. May God give us the willingness to pay the cost to finish. Ngai atũteithie kũrĩha thogora wa kũrĩkia. O tũrĩa ndamwĩra kwambia kwĩ raithi mũno tũgĩtema mĩtaro ĩno no nyende kuona mbica icio mũgĩtema mĩtaro nĩ njũĩ mwakenete mũno muona kĩoneki kĩrĩa mũkenda gwaka tũkĩanjia mĩtaro twarĩ na mĩaki mũno tũgĩthecereria cuma cia foundation na koroga twarĩ na mĩaki mũno mĩaki ĩyo ndĩgathire. Ngai ũcio warĩ na nyumu kĩambĩrĩria nowe ũrĩ ũgũkorwo na nyumu kĩrĩkia. To maandĩko ma Ngai moigaga let us fix our eyes to the author and the finisher of our faith. Nĩwe mwambĩrĩria na nĩwe mũrĩkĩrĩria. Ngai amũrathime. Nĩ kwarĩ nduma kuma thaa thita nawe gĩikara nginya thaa kenda gĩtama kĩa hekarũ gĩgĩatũka kiugo gĩake kĩa mũthia nĩ gĩkĩ we Ngai Baba oya roho wakwa rĩu we Ngai Baba oya roho wakwa rĩu. Thengio nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai. Ngai arotũteithia tũrĩkie wega kũgĩa na meciria mega kũgĩa na kĩo gũtara thogora na gũtirĩ na hathara kũrĩa metagĩra Mwathani. Ngai arokũrathima, Ngai arotũrathima ciugo ici irona